Aikari a gĩcagi gĩa Kĩamaina Nyahururu rĩu marathugunda ũrĩa mekũhingũrĩra maĩ marĩa macokanĩrĩire irima-inĩ rĩmwe rĩrĩa rĩatigirwo ũtheri nĩ rũhonge rwa waki wa barabara nene rwa KENHA hakuhĩ na thukuru wa secondary wa Ndururumo. Twĩna andũ a nduthi twambĩrĩria kũhingũrĩria maĩ nĩgetha tugerie kũmauta haha ndemu-inĩ tuone kana nĩmekũnyihanyihia maikũke na gũkũ kĩanda, tondũ nĩ mambĩtie kwĩyethera njĩra, mambĩtie kũgerera mwena wa nathĩ magatũra makambia gũikũka mwena wa gũkũ Ndururumo. Mbere nĩ mahĩtũkaga makahĩtũkĩra karabati magathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, no rĩrĩa barabara yathondekwo karabati ĩyo nĩ yahingirwo, koguo nĩ tũmaĩ tũnini mũno tũhotaga kũhĩtũka, na nĩ tondũ wa mbura ĩrĩa ĩraurĩte nene maĩ maya nĩ mahingĩrĩirio na makahingĩrĩrio kwa ũingĩ na makaga gwa gũthiĩra, na nĩkĩo maingĩhĩte ũguo na nĩ mambĩtie kwĩyethera njĩra. Tũrĩa tũnini tũraingĩra thukuru rĩ nĩ tũratũma gũkorwo kwĩna gĩko na gũkĩnunga. Arĩa mathondekaga barabara haha ĩgĩkwo repair nĩ mahotire gwĩkĩra gabions mwena wa kĩanda, makĩhinga culverts igĩrĩ na maĩ matihotaga gũthiĩ, ũguo maĩ makinya mwena, maĩ marĩa matherera kuma gathima makiraga o handũ hamwe matagũtherera. Irima rĩu rĩihũrĩte maĩ marĩa rĩu manjĩrĩirie gwetha gwa kumĩra, mũingĩ ũkiuga ũyũ nĩ ũgwati ũmakũrĩire maitho. Thĩna ũyũ ũtũmĩte gavana wa Laikipia Joshua Irungu marĩ na MCA wa wodi wa Mĩtĩ Irene Wacuka na maabitha angĩ a thirikari gwĩkinyia ho na gũthũrima ũingĩ wa maĩ macio mũtino ũtanahanĩka. Maĩ maya mangĩkinya gwĩkĩka ũguo no masweep kana no mahate nyũmba citũ cia kũrĩa gĩcagi kĩa Maina, na maĩ mangĩ marasip na ti mega, mena gĩko makaingĩra gũkũ cukuru itũ ya Ndururumo High School, na macio nĩ marakĩrehe mathara mangĩ marĩa mangĩtũma the public health matuĩke nĩ makũitabia na cukuru na njĩra ya kuga nĩ tũhinge some services nĩ tondũ wa maĩ macio matarĩ mega. Andũ angĩhota kwaria ũhoro wa barabara ĩno nĩ andũ a KENHA na nĩ ndendire county commissioner. Rĩu haha ti hega tondũ kũngĩthiĩ ũguo maĩ maya ũtukũ no maune ndemu ĩno na makore ciana gũkũ thukuru, na tondũ tũtingĩenda ũndũ ũhanĩke ta ũrĩa ũrahanĩkire kũrĩa Maĩ Mahiũ, nĩ tũroria thirikari itũ county commissioner warie na andũ a KENHA immediately kuma ndagĩka ĩno mambĩrĩrie kuoya matharaita maumĩte Nyanyuki kana Naikuru moke marore thĩna ũrĩa ũrĩ haha. Marenda KENHA gwĩka mĩtũkĩ na kũhingũrĩra maĩ macio matanacũngĩrĩra ũgwati. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.